Mudavadi mwena-inĩ wake. Ta nĩ tũthiĩ page 45, eh? Yes. Yes, page 45 nĩ ĩratarĩria wega na kũratuĩka atĩ deputy president anjĩrĩirie kwaranĩria na Mudavadi o tene. Ĩĩ, o tene, o hĩndĩ ĩrĩa kwarehire thĩna wĩgiĩ ũhoro wa NASA, nĩgetha NASA ĩthire. Kwa mĩaka 2 nĩguo ngathĩti ĩroiga rĩ, Ruto na Mudavadi makoretwo makĩaria na kaingĩ mararagia ũtukũ. Na gũkerwo tũkona rĩngĩ tarĩ maheni, tondũ kweragwo atĩrĩrĩ, andũ aya maragia kĩ ũtukũ, no mũthenya magathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ megũikara thĩ marĩ erĩ magĩcira nginya thaa 8 cia ũtukũ, Njoroge. Na mũthenya ũyũ ũngĩ Mudavadi ũkamuona kwa One Kenya Alliance na maraire na Ruto magĩcira, makarĩkania thaa 8 9 cia ũtukũ, na rũcinĩ ũkamuona mũcemanio na Kalonzo na Gideon. Okay, nĩ kama no tũkorwo tũraria haha rũcinĩ na he kũndũ thiaga ũtukũ. Ĩni tarĩu nĩ ta rĩrĩ, tũgacemania kwaria ũhoro wa rũcinĩ, no ũtukũ rĩ twĩna ndĩritũ. Ndĩritũ aiyũra. Tũkĩaria kĩmũrĩ. Ũrĩa mũgũcabotanji rũcinĩ. Rũcinĩ. Ah, ndanyita. Ũrĩa Rĩu tũkũhũra. Haka rĩu nĩ wahota gũtarĩriaga. Aya, rĩu rĩ, tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, Raila Odinga rĩ, kĩrĩa gĩatũmire Mudavadi arakare rĩ, Mudavadi nĩ arakaria nĩ Raila, tondũ Raila rĩrĩa ageithania na President Uhuru Kenyatta rĩ, he indo cioneka na indo iria kũgeithia mũnene no kaũndũ, eh? O he kanyamũ kaimire. Ĩĩ, kanyamũ gaka kauma rĩ, Raila agatwarire kwao Nyanza, tũmaendeleo. Kabeti. Ĩĩ, kabeti. Kĩrĩa Raila onire na handshake rĩ, ndanatwarĩra andũ arĩa angĩ a NASA. Raila aroririe indo ciothe kwao Nyanza. Mudavadi akĩũria, hĩ, mũndũ Kaithuĩ twĩ kũ? Ĩĩ, tũrarĩ nawe, tũrarũgamĩte nawe, o kanyamũ waneo rĩ kwanyu Nyanza, ĩ gwitũ naku atĩa? Raila akĩmwĩra ndigithia mehemehe. Maũndũ mothe Raila aroiga atĩrĩrĩ nĩ maheni, ndanatwara indo ciothe Nyanza. Ta rĩu arauga reri ĩno rĩ, ĩrathiĩ nginya Butere na Kakamega rĩ, ĩgũteithia andũ othe na kũu, koguo to kwa rũrĩrĩ rwake rwa Njaruo gũkorwo gũgĩteithĩka. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Didmus Barasa nĩ mũndũ wa Ruto mũno. Araugire kwa Baruya nĩ kũrĩ thimo yugaga atĩrĩrĩ, karũĩ kanini gaitagĩrĩra rũĩ-inĩ rũnene, na marekire mathabu marona Ruto nĩ rũĩ rũnene, tondũ Ruto ena national network, Mudavadi ndarĩ ĩyo, ndarĩ national network. Koguo rĩ, ono mathi nĩ Mudavadi oke kũrĩ o, no tio mathiĩ kwĩ kwĩ Mudavadi. Kwĩ Mudavadi. Haya, ũndũ ũngĩ ndacoka ndona rĩ, atĩ Ruto nĩgetha maiguane na Mudavadi rĩ, nĩ maratekire advantage ya rĩrĩ, atĩ kũrĩa kwa hĩndĩ ĩrĩa marĩ NASA rĩ, ũrĩa arĩ big brother ODM, ODM akoragwo tarĩ we prefect. Koigi. Aya angĩ matiraria. Rĩu in fact handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, atĩ he assured them that he will respect the two leaders and treat them as equal partners, something he said ODM failed to do in the NASA coalition. Nĩ ekũmahe gĩtĩo na amakue marĩ ta atongoria maiganaine, mũgarũ na ũrĩa marakuagwo kũrĩa kwa NASA, tondũ kũrĩa nĩ kũrarĩ na big brother. Ta rĩu big brother ODM ĩrĩa na itĩ nyingĩ mũno cia ũmbunge na ĩna itĩ cia gavana na kĩ. Haya, onawe rĩ, ngĩkorwo no gũkĩũria rĩ, Ndingĩnyihĩria kĩama gĩa gĩcagi na ndĩ national, yeah. Haya, tũthiĩ moving Nĩguo on. Kana tiguo? Angĩkorwo ndĩ national rĩ, nĩ ngũgĩturĩria maruka maka harĩa haitũ. Aca. Haya, rĩu rĩ, he mũmbunge wĩtagwo Caleb Amisi wa Saboti arauga Mudavadi arathire kwa Ruto nĩ nda yake, selfish interest, ti kĩndũ kĩngĩ. Ndanathiĩ gũteithia rũrĩrĩ rwa Baruya, arathire kũhũna. No kaĩ dalili cia gũthiĩ cianjĩtie o gatene, na nĩ kũratuĩka atĩ Mudavadi ndekũrũgama gĩtĩ gĩa president, egũsupport Ruto, ndararũgama, ona matirĩ na bata na gĩtĩ kĩu mũno. Na tũrerwo haha, Njoroge, atĩrĩrĩ, Mudavadi arenda tu 30% share of the government. Haya, na kũratuĩka atĩrĩrĩ, tũcoke harĩa thutha, kwatuĩka atĩrĩrĩ, Mudavadi thĩrĩ kabeti karĩa kaimire gwa president rĩ, nĩ gatwarirwo Nyanza na kĩrĩa handũ hagatwarwo nginya mwena wa Western. Tathikĩrĩria Odinga aracokeirie, Mr Odinga recently ũrĩa aracokeirie Mudavadi. Let no one say, thoma hau ha "let no one say". Let no one say Raila has brought development in certain regions. Mũtikĩgie atĩ Raila aratwarire maendeleo tu o kũndũ kũmwe. In Kisumu, the port could only be constructed in Kisumu because there is no lake in Bungoma or Kakamega. Nĩ tũrakire poti, kana tũrathire gwaka poti nene mũno kũrĩa mwena wa Gĩthumo, tondũ rĩrĩ Poti nĩ ngĩragekirwo dryland ta, ta Kakamega kana Bungoma. Nĩ kĩũria kĩrorio. Nĩ kĩũria kĩrorio. Meri ĩthiaga kũndũ kwĩ maĩ kana kana kũndũ kũmũ. Me ĩngĩrakirwo kũ? Nĩ ĩngĩrakirwo Kakamega na gũtirĩ iria. Nĩguo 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 Raila Odinga arerire, aracokeirie. You see, gũcokia like a statesman. Haya, thiĩ na mbere. It is pure propaganda that Raila has taken development to his backyard. Nĩ mũceneneko propaganda, ndũĩ nĩ mũceneneko atĩ Raila atwarĩte maendeleo kwao tu, tondũ iria poti nĩ ĩngĩrakirwo Bungoma kana Kakamega na gũtikĩrĩ ma iria, ĩngĩrakirwo kũ? Ĩkaĩ Mudavadi ahana atĩa? No mũndũ gwĩtwo former Kakamega senator gwĩtwo Halwale nĩ arauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Mudavadi gũthiĩ kwa Ruto rĩ, nĩ kũraheire rũrĩrĩ rwa Abaluya mwerekero wa mwerekera wa gĩsiasa. Ĩ, na atĩ nĩ mekũnyitana. And that the Luya nation will unite the Luya, entire Luya nation. Kana Ruto nĩ ekũhota kũnyitania mwena ũcio wa Abaluya? Gĩtĩ kĩa running mate kwa Ruto rĩ, nĩ kĩa Mount Kenya. Mudavadi arerirwo kĩu ndũgacũthĩrĩrie, kĩu nĩ gĩa Gĩkũyũ. Aracoka kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩho ngũkũhutagĩria, Mudavadi ekũneo 30% ya thirikari na nĩ maũndũ maya nĩ mekũgĩkwo atĩ nĩ twathiĩ testa. Deputy araigire nĩ ekũmera, nĩ ekũmaiga hadharani. Mudavadi rĩ, nĩwe agatuĩka kĩ akahana Matiang'i thirikari-inĩ ya Ruto. Nona Matiang'i, Mudavadi aretherwo gĩtĩ gĩtarĩ thĩinĩ wa gatiba, kĩretwo chief cabinet secretary. Chief cabinet secretary atĩ nĩkĩo akaneo ta gĩkĩ kĩa Matiang'i. Ĩĩ, na ndarĩ na thĩna na ũguo. Akorwo tarĩ we. Gĩkĩa Matiang'i gĩtirĩ katiba-inĩ? Aca. Ũrĩ waigua ite nĩkĩ? Ndauga kĩu gĩkĩ Mudavadi arerirwo rĩ, gĩtirĩ gatiba-inĩ, atĩ chief cabinet secretary, gĩtĩ ta kĩu gũtirĩ. Similar to the position. Haya. Macoka marauga atĩrĩrĩ, kĩama kĩa UDA, Njoroge rĩ, gĩtikarũgamia mũndũ Western Kenya, Kakamega, Busia, Bungoma na Vihiga. Kũu UDA ndĩkarũgamia mũndũ. Macoka moiga atĩ Mudavadi rĩ, nĩ mekũgeria kũmũkĩria, koguo nĩ arĩ moimaga thutha magĩthiĩ mĩcemanio amenyeke. Nĩ Mudavadi ndoĩkaine ta Ruto. Ndoĩkaine ta Ruto. Ndĩrĩgua makiuga atĩ Ruto ena national network. Kũndũ guothe nĩ oĩkaine. Ĩĩ, rĩu nĩ mekũgucio ũyũ athiĩ nake akĩmenyekaga. Marauga o matirĩ na bata na kĩrĩa na maũndũ mau manene manengerwo ga 30% ga thirikari ya ĩngĩgacinda rĩ, nĩ makaigua maiganĩire. No nĩ tũrerwo haha atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mũronire kũrĩa Bomas nĩ mũmbunge wa Rugarĩ Ayubu Savula aroiga ũrarĩ ũmburoka wa gĩsiasa. Na akaiga atĩrĩrĩ, atĩ Mudavadi arathire kwa Ruto nĩgetha aturie. Nĩ marakara. Aturie to spite. Tago nĩ ta kũnyarara, nĩ ta kũnyarara Uhuru na Raila. Gĩtũmi kĩa Mudavadi ona mũno athiĩ nĩ kũnyarara Uhuru na Raila, tondũ nakorwo tika thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩria, nĩ ĩramatindĩkagĩrĩria othe mathiĩ mwena wa Raila. Na andũ acio mũronire kũrĩa Bomas nĩ maburoka ma siasa. Ĩrarĩ political brokerage fueled by anger. Mudavadi kwĩrakarithia rĩu kwao aretwo broker. Mudavadi. Haya. Nĩ broker ya siasa. Page 6 ĩrauga atĩa? Nĩ page 6 ĩraiga mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, kaunti-inĩ ya Murang'a, na maracemanĩtie na atongoria matiganĩte a kuma mwena ũcio wa Murang'a. Na haha mbica-inĩ ndĩrona Peter Kenneth na ngona mũmbunge wa Gatanga ũgwĩtwo Nduati. Erĩ manatongoria Gatanga. Mũcemanio ũrarĩ kũrĩa gwĩtagwo Thika Greens Resort kũrĩa Murang'a. Na mararagĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa mareharĩria kana gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa mũcemanio mũnene. Nĩ ta gwĩbanga, kwĩna mũcemanio mũnene ũratanywo kũrĩa Ihũra Stadium mweri 29, nĩ Saturday, na kũrĩa Raila Odinga agathiĩ kwendia kĩoneki gĩake kũrĩ andũ a Mount Kenya. Ririkana Mount Kenya ĩna bata mũno. Raila Ruto atũrĩte kuo na Raila nĩ aroka kuo maita maingĩ, koguo nĩ ũronania, nĩ kũronania kwĩna ũhoro, kwĩna ũndũ ũrendwo wĩkĩ wĩ Mount Kenya. Kairĩtu ka Mount Kenya nĩ karendwo, nĩ karendia. Na gecunie. Gecunie ma kairĩtu gaka gaitũ nĩgetha tũkendia goro. Rĩu andũ aya a Murang'a marakĩrire mbamba atĩrĩrĩ, rĩu tũkwenda ũtũhere gĩtĩ kĩa deputy, ũtũhe gĩtĩ kĩa DP, na gĩtĩ kĩa DP kiume gũkũ Murang'a, na tũngĩenda mũndũ ũyũ ũrona wĩ haha, Peter Ũrĩkũ? Kenneth. Peter Kenneth ararĩ hau, mararĩ nake hau. Akĩrĩ guo, akĩrĩ ngathĩti yandĩkĩte atakĩrĩ Rĩu andũ a Murang'a maraiga atĩa? Ithuĩ tũkwenda ũtũhe rĩrĩ gĩtĩ kĩa deputy president, na gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy kiume kaunti ya Murang'a, na to kaunti ya Murang'a, kiume mũthuri ũyũ mwĩ nake haha ĩtagwo PK. That is what the government, that is what the gazette is saying. People are waiting of what you are going to say. Watu wanakungoja useme. Raila nĩ arateterithirie atĩrĩrĩ, aingĩra rĩ, nĩ akarora ngirigaca ĩti kũrĩma mũrĩmaga, nĩ aka boost ũrĩmi mũno. Raila nĩ akarora andũ arĩa makĩrĩirwo nĩ maũndũ ya- kĩrĩa tũbeca, nĩ akongerera mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari, nĩo civil servants, na mũno arimũ. Arimũ makarĩhwo wega mũno. Mr Jagon, Raila atuĩka president, Raila nĩ agatigĩrĩra o mũciĩ o mũciĩ wĩna maĩ ma kũnyua, ma kũruga, ma gwĩthamba na ma kũhe ng'ombe na mbũri citũ. Raila agagĩtigĩrĩra o mũndũ Njoroge na kamũciĩ kega araikara, na biacara ici nini rĩ, nĩ agacioya. Raila arauga aingĩra mũtikaigua ungumania rĩngĩ, na nĩ akariũkia BBI. BBI nĩ ĩgacoka hĩndĩ ya Raila. Mũthuri ũngĩ ũraririe hau rĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo Icagaki One. Aye, ehe, arauga tondũ arerwo atĩa? Atĩrĩrĩ, nĩwe MCA caucus chairman Charles Ishagaki. Ĩĩ, no Icagaki tiro rĩtwa rĩake. Ĩĩ, ngwĩciria nĩ ũrĩa ĩtaga, nĩ ngwĩciria etagwo rĩtwa Charles rĩenda Mwangi. Icagaki One nĩrĩo twamũheire. No korwo nĩ arĩkĩrĩte kĩrĩa-inĩ ĩtagwo atĩa, no korwo nĩ arĩkĩrĩte kũrĩa. Maybe, eh? Ĩĩ, arauga atĩrĩrĩ, "We are now happy that the president met us at State House on January the 13th and gave us the direct and committed assurance that he is working for our cause." Ũcio nĩ gata nĩ ndwati, no ũcio ũrĩa warĩtie mbere nĩ ũcio kuga ũcio Icagaki Wane. Rĩgua harathiĩ atĩrĩ, "We want him to accompany Mr. Odinga in his Mount Kenya forays so that he can give the onslaught a real meaning." Ũguo nĩguo mũndũ gwĩtwo Icagaki Wane araugire. Nĩ mekwenda atĩrĩrĩ, Uhuru arehage Raila kũu. Ĩĩ, no mende, no mende, no mende, no mende, no mende president agatwara aga magokaga na Raila kũu Mount Kenya. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Icagaki One. Ona Zack Kinuthia no araririe. Ĩĩ, araiga atĩ president nĩ arendera maũndũ mega itũra rĩrĩ rĩa Mount Kenya kana mwena wa Mount Kenya, na nĩ mekũmũthikĩrĩria. Haya, page 7 rĩ, governor wa Laikipia Ndiritu Mũrithi nĩ arĩtie. No ririkane ndakena nĩ hau nona hau handĩkĩtwo na kayelo hau thĩ, nona handĩkĩtwo na kayelo. How? Athoma handĩkĩtwo atĩa? "How I survived Musalia Mudavadi's 2013 demons." Nĩ maũndũ ma makagia ĩ. Ĩno ĩgoka rũciũ. Ũrĩa survivire ngoma. Nĩ tũkonio. Ĩĩ, nĩ makĩandĩka Haya, part nĩ two. Nĩ ciũria orĩtio cia nĩ atarĩirie nginya kĩrĩa gĩatũmire matigane na Ruto. Na araiga nĩ kũiywo ithurano cia nominations, nĩ Nderitu athurirwo independent, atĩ nĩ airwo ithurano. "Jubilee officials were told to deny me ticket." Na rĩu arenda kũrũgama na gĩtĩ gĩa PNU. Ĩĩ, nĩ ciũria Kĩama orĩtio gĩa mũndũ kwenda PNU. Gũthoma, mũndũ ũrũmagĩrĩra hihi ciaca cia Laikipia no athikĩrĩrie Ndiritu Mũrĩithi. Ndiritu Mũrĩithi nĩ gavana wa Laikipia, nĩ orĩtio ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa mũtũrĩre wake na maũndũ marĩa akoretwo na ririkana thaa ici nĩ ũratongoria secretariat kana mwena wa Azimio la Umoja, mwena wa Raila Odinga wa campaign, nĩwe ũtongoretie. Nĩguo. Nĩ aroririo kĩũria atĩrĩrĩ, "Has President Kenyatta endorsed Mr Odinga?" Nĩwona kĩũria kĩu? Has kĩha? "Has President Kenyatta endorsed Mr Odinga?" Uhuru wa Kenyatta president rĩ, nĩ ahĩtũkĩtie Raila? Oh, araigire atĩrĩrĩ, "Of course the president has not made a public announcement, but there is no doubt that he has achieved more during the handshake period with Mr. Odinga than the first term." Agathiĩ na mbere na kuga, "As an observer." "As an observer, this tells me that he has seen progress while working with Mr. Odinga, which is also evident from the BBI process. But more importantly, I believe Kenyans have seen this moment." Sawa. Ndanacokia kĩũria kĩu. Araiga atĩrĩrĩ, atĩ orio nĩ ũkuona hita President Uhuru Kenyatta aiyũkĩtie kana arotete Raila Odinga gũtuĩka president, akaiga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, no ũngĩrora kũringana na maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩmona kuma hĩndĩ ya handshake, president nĩ akoretwo na thayũ na akahota kuona maũndũ maingĩ megiĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere. Kĩũria kĩa mũico, ambe ũtige kĩũria kĩa mũico aroririo, Mr Derito, Governor Derito Mũrĩithi wa Laikipia, aroririo nĩ mwandĩki ũretwo Gĩtonga Marete na James Mũrĩmi, "If Mr Odinga asked you to be his running mate, would you accept it?" Arauga aroririo "Ĩndĩ." Atĩrĩrĩ, Raila Odinga, Mũrĩithi arerirwo nĩ Mũrĩithi, aroragio ciũria nĩ Marete na Mũrĩmi. Raila Odinga angĩhĩtia kuorota ige nĩwe arenda ũtuĩke running mate wake rĩ, no wĩtĩkĩre? Aracokirie atĩrĩrĩ, na nĩ mũndũ mũũgĩ mũrĩithi, any leader would aspire to get into higher office, so I am flattered. Flattered nĩ kĩ? Nĩ ndaigua kĩndũ kĩu nĩ kĩnene na gũkĩra ũrĩa ngwĩciragia. That people think I could be deputy president of Kenya under Raila Odinga. What I would say for now is that we will cross that bridge when we get there. Kĩrĩa nguga nĩ tũgakĩra rũĩ kana nĩ tũkaringa rũĩ twakinya Twakinya harĩa ndaraca-inĩ. rũrĩ. Tũrĩkie na page 8 hihi. Matiang'i rĩ, nũ ũtoĩ Matiang'i Kenya? Gũtirĩ He mũndũ mũndũ ũtamũĩ. ũtoĩ Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Fred Matiang'i. Matiang'i. Ambĩrĩirie minister wa ICT, agĩũka minister wa gĩthomo, rĩu nĩ minister wa interior. Katangĩrũgama gĩtĩ kĩa president. O mũndũ gwĩtwo Matiang'i. To wega. Na nduĩke running mate wake. Nĩkĩ? Twathane tũithuerĩ. Andũ rĩu matiathagwo. Andũ thikũ ici nĩ gũthaithwo. Ndũ Tathana wone. Gwathwo. Ũngĩtuĩka kaingĩ ũteragwo. Mũndũ mũirũ nĩ wa gwathwo. Rĩu rĩ, Matiang'i arauga atĩrĩrĩ, hena mbeca cio andũ marathiĩ makĩragĩrwo nĩ mekũreherwo, nĩ mwaheo, no itironeka, na mbeca cio handout. Rĩu mbeca icio nĩcio irarehe ngaya ici mũrona kũndũ na kũndũ, tondũ ta rĩu mũndũ nĩ egũthiĩ Kiambu, agathiĩ Thĩka, akauga nĩ aheana mbeca, na akauga mũmbunge wa kũu rĩ nĩwe ũkũrehe mbia, no ikaga. Rĩu na andũ aya a nduthi na mama mboga nĩ ũmerĩire mbeca rĩ, megwĩka atĩa? Githĩ ti makore mheshimiwa, mamwĩre, "Mũhesh, tũrerirwo nĩ watigĩrwo mirioni 3 tũne"? Mweci akamera, "Niĩ nditigĩirwo, tũtirauma haha nginya ũtũne mbeca." Rĩu tũrakĩrwo tũkĩmenyerere tu mbeca icio. Kwĩna andũ megũka ground na mokangĩte makĩaragia maheni, makiugaga nĩ matiga mbeca Njoroge wa Gĩthĩnji, na tiguo. Irahe mũndũ ũmwe ndikũmũgweta rĩtwa tũraragia nake, aranjĩrire ũndũ ũramakia. Nona ũngĩthiĩ kanitha, father, pastor, ona ũtuĩka Catholic rĩrĩ mũtugo ũcio, wĩigue mũtungatĩri auga harĩa, "Rĩu Njoroge wa Gĩthĩnji nĩwe kaga nĩ gũka kanitha gwitũ, ona ndwĩrĩga, na nĩ wakĩona kanitha rĩu tũtirĩ na kĩna na kĩna, na ũngĩgĩtiga 500,000 rĩ, no ikĩrute we." No irute wĩra, no itũteithie handũ. Ĩĩ, nona nĩ agũikia thiota-inĩ. We warũgama kwaria rĩ, mwĩre mũtungatĩri, "Nĩ ndaigua ũguo waiga, na rũciũ goka wabici ngũnengere ngiri magana maigana?" Matano. Rũciũ gwake ahoria thimũ. Na rĩu acirika rĩ, hĩndĩ ĩyo kamera gũtirĩ mbia, makauga atĩa? Aca, magetĩkia atĩ nĩ wokire na ũkĩneo mbia we mũtungatĩri. Ĩĩ, nĩguo gũthiaga. Moya atĩ we wĩ mũtungatĩri, nĩ waĩrirwo nĩ Njoroge rũciũ ũroke gwake ũneo mbia. Rĩu no nginya ũmatarĩrie Ndwaneirwo. Na matigetĩkia atĩ nĩ ũrahoririe thimũ. Tondũ nĩwe wokire haha na akiuga. Ĩni. And it is on record. Yeah. Na tondũ we nĩ ũrenda gũikia thiota-inĩ rĩ, Na nĩ wamũikia. Nawe ũkamũikia na ũkahuria thimũ. Ũkamwĩra na agoka nawe igana rĩa gũkamagũrĩra ndegwa mangĩrĩa. Ĩni, na Sunday ĩyo ĩngĩ ũgathiĩ kanitha ĩngĩ ũkauga o ũguo, ningĩ Sunday ĩyo ĩngĩ taguo. Ĩni. What will you achieve? Ĩ andũ maragĩkwenda makĩona Ti wĩ ũguo mũtana. ũkũ achieve nakĩ? Andũ marakĩona wĩ mũtana, wĩ mũheani, no tiguo. Wagĩtiga wahũrithania andũ. Ĩ, aca, andũ arĩkũ? Hatirĩ andũ Acirika wahũrithania. megũgĩita pastor wao. Ĩni, rĩu we ũkĩrĩ mbere wakĩneanire pastor akĩrĩa. Ha, tũthiĩ page 9 tũrĩkie. Hakĩrĩ mũndũ ũmwe Nyandarua wekire kambĩini na mabati kĩrĩa pickup ĩmwe matiumaga thĩ. Athiĩ akauga, "Nĩ mũngĩranjĩrĩte ningĩ amũrehera mabati, no rĩu maya marathiĩ njororoko." Na nĩ maheni. Akinya njororoko akauga, "Nĩ mũngĩranjĩrĩte ningĩ amũreheire manyu, no rĩu maya tũrathiĩ Kasuku." Akinya ningĩ kũu. Aya nĩciakĩrĩ mũndũ mũgĩ. Haya, tũthiĩ page 9 tũrĩkie. Atĩ thigari ciroraganire, kũrathire atĩa? Nĩngwendaga kũigua rũgano rũu. Nĩ thimũ maroranirie thimũ. Mũthuri wa wake rĩ, aretwo Andati. Abel Andati, ena mĩaka matiganĩte na mwaka ũmwe, ena mĩaka 25. Ona mũirĩtu nĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Ĩ, Mũirĩtu na nĩwe mwaka mũkũrũ. ũmwe. Ah, mũthuri ũyũ rĩ, arekũa mũtumia wake. Mũthuri Ĩĩ. ũyũ aretwo Andati rĩu agekwĩra Chebet. Yes, akona we wĩna ndũgũ na kũu nja. Nerĩ nĩ thigari. Yerĩ nĩ borithi, mwĩna ndũgũ, nona nĩ gwĩcirĩria ti atĩ nĩ ũndũ ũkĩrĩho. Aramũkora kũrĩa wĩra-inĩ, maruta wĩra kũndũ kũmwe gwĩtagwo Kiminini kũrĩa Kiungani police station. Aroya thimũ yake, aramũtunya thimũ. Mũthuri aratunya mũtumia thimũ. Andati aroka gwĩ Chebet, aramwĩra rete hiyo simu. Ĩĩ, na mena ciana igĩrĩ. Wa mbere karĩa gakũrũ kena mĩaka 2.5. Woi. Arathiĩ na thimũ nyũmba gũthiĩ gũthuthuria, ndikanathiĩ gũthoma ma message. Tondũ arendaga ku expose the affair. Na na coke ama block, a block andũ arĩa mahũragĩra mũtumia wake thimũ. Tondũ ndaigua Andati wanted to expose the affair and block communication between the suspected lovers. Rĩu ara expose kũrĩa. Nĩ athiĩ oe thimũ ya mũka, ndĩ ndamĩoya na kĩa hinya, athiĩ arore nũ ũhũragĩra mũtumia wake, akamũbloka. Ona nĩ wandĩkagĩra mũtumia wake message, akamũbloka. Acoke ume akĩanagĩrĩra. Ĩ, acoke auge we nĩ mũtumia we wĩ wakwa gĩtharia. Hana atariĩ. Iyo maneno gani? Mũtumia aramenya thimũ nĩ yoyũ. Ĩ, aroya mũcinga, aramũkora kũrĩa nyũmba-inĩ cia borithi. Ĩ, athire aramba aramũhũra igĩrĩ. Mũtumia arahũra mũrũme? Ĩ, nĩ rithathi. Rithathi. Igĩrĩ, ĩ, nĩ Haiyaĩ. Hatirĩ kwarĩrĩria. Thimũ yakwa nĩ yakĩwoya papa, amwanũra igĩrĩ. Eh, rĩrĩa aronire nĩ akua, nake areratha. Haiyaĩ. Rĩu makua thimũ atĩ nĩ arekwa mũtumia na ndũgũ na kũu. Maũndũ mamwe ndikwenda kwaria ũru, no atĩrĩ, Kamau, thimũ. Eh, thimũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akahota kũhikia mũndũ amũikagie mũhuko, ĩ Kamau, kaiga mũtumia aku haha, kana ngaiga mũtumia wakwa haha, kana mũtumia wakwa akanjiga haha, atĩ gũtirĩ kũndũ ona angĩarĩrio nĩ ngũigua, kana angĩgeithia mũndũ nĩ ekũigua. Rĩu noguo bũrũri ũkagĩra. No atĩ ndũrĩ mũndũ, mũndũ nĩ mũgima, mũndũ ndũrĩ kũndũ ũngĩhota kũmũtwara. Gĩkĩ nĩ gĩkua necessary na nĩ andũ mena mĩaka 25 na 26. They are very young, matiga ciana ciao nau. He mũhunjia wĩrĩga kuga atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ na njĩra o ũguo wĩ mũtumia wage gũcogothwo rĩ, ta wĩyũrie kĩũria. Wa nĩwe wĩna gathĩna. Ĩ, nĩ wĩyũrie kohana Angĩkorwo atĩa. Mũtumia nĩona mũthuri waku nĩ mwega rĩ, kawe wahikirie mũndũ ũtangĩendwo. Rĩu kĩndũ kĩa kĩhaha nĩ andũ matheranire ngoro, agakĩmwĩra nĩ ngĩthoririo kidogo, nĩ twaririe na mũndũ kidogo. Ĩ gũtheranĩra ngoro na mwarie ici ĩtarĩ itherũ, mũtikaritũhie maũndũ, tondũ nona arendaga atĩa, igua ũrĩa arenda, aroya thimũ why one mahĩtia, nĩ mahĩtia aracaria na nĩ Aretha ekũmona. mahĩtia, ĩ. Na Kamau, ona ũngĩoya thimũ ĩno yakwa ũkĩenda kũnjetha, ndũngĩaga kaũndũ. Nĩ Ndũngĩaga o ũgũkorwo kaũndũ. Nĩguo nĩ Ndũngĩaga ma. mũndũ njĩrire nĩ ũhana wega kana ndũhana wega kana Mũcaria ũngĩ ndamwagaga, no ũrĩkora kaũndũ. Tarĩu ona ingiuga ingĩra andũ arĩa othe manyandĩkagĩra manyandĩkĩre ka message kega ĩka ga kũngenia, nĩguo ũngĩona andũ arĩa mangĩnyandĩkĩra haha. Mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũkĩrakara rĩ, nĩ athĩna. No ũngĩrora, Njoroge rĩ, haha hena kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, ngĩciria kũringana na ũrĩa atarani mokaga magatwĩra mĩaka, nona mũndũ ũrũme na mĩaka 25 na mũirĩtu na mĩaka 26, ona ithuĩ rĩrĩa twarĩ mĩaka-inĩ ĩyo rĩ, kĩwĩiru nĩ gĩkoragwo ho. Twarie ma, ta rĩu we nĩ rĩu nĩ ũhĩtũkĩte mĩaka Rĩu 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 nĩ ndĩrete ũngĩ, okay, ningĩ ona rĩrĩ ona gũtuĩka exposed, rĩu ndĩraruta wĩra ta witũ wa media na ũgaikarania na Jane Kĩrũthi wa Mũratha, mũndũ ũgwĩtwo Kuria, mũndũ ũgwĩtwo arĩa othe matũtaraga haha. Susan Gitau. Susan Gitau. Ũkũhĩga ũkanjia kũrealize atĩrĩrĩ, by the way, andũ, mũndũ nĩ ũgũtigwo na thĩ ĩtigwo ĩrĩ o thĩ. In fact, ona mũtumia wakwa no akĩre rũcinĩ gende kũnyenda, no thĩ ĩtigwo ĩrĩ o thĩ. Ĩni. No ũngĩrora mũcirĩri wa No mũndũ gũkinya level ya maturity ya kũmenya atĩ nĩma no ũtigwo rĩ, na to nginya wendwo nĩ mũndũ wothe rĩ, nĩ mĩaka no ĩ play a part. Nona andũ a mĩaka 20s, niĩ ndanakorwo ho, andũ a mĩaka 30s, na rĩu haha tũrĩ 40s, mĩcirĩrie nĩ tofauti, nĩ ũĩ ũguo? Ĩĩ, mũno. Ĩ biũ. Ta rĩu mũndũ wa mĩaka 20s no arakare nginya nĩ kũhagwo. Nĩ ũhagire Ona ng'ania. mũirĩtu wa mwendwa wake nĩ ahagwo nĩ mũndũ. No arakare nĩ kuona nĩ ũpostĩte mũndũ, kana nĩ wĩkĩrire, nĩ ũkomentire mbica ya mũndũ, kana nĩ ũraikire wĩkĩrire status ya mũndũ ũngĩ. Ĩni, ĩtuĩke issue tondũ wa mĩaka yao. No rĩu 40s, rĩu we no ũigue ũndũ. Rĩu ta rĩu andũ arĩa ahũragwo nao mbica nĩguo marĩ aingĩ, nginya ma nĩ selfie rĩ, Ĩ, ma. na ndĩkĩhũrwo selfie arĩ o kũu na ũrĩa ũngĩ oro kũu rĩ. Acio ndĩronire Korwo andũ December. aitũ nĩ akũrakara ĩ atĩ akũhiũkĩrwo rĩ, tũtingĩakĩũragirwo tene. Ah, ĩ, eh? Ĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda tũmĩrĩrie andũ, tũmere atĩrĩrĩ, ona ũkĩenda mũndũ rĩ, wĩtigĩrie wendo waku. Nĩguo. Wĩtigĩrie handũ, tiga kwenda mũndũ na ngoro yaku yothe atĩ thiĩ ũneane atĩ you are my everything. Gũtirĩ mũndũ your everything is you. Okay, tũkiuge atĩrĩrĩ, na kana ndige. Nĩwona, Kamau, ũngiuga kĩndũ nĩ everything rĩ, kĩngĩehera ithe ndwagĩthira. Ĩni, ta rĩu nona ona ithurano ici, ndũkende mũndũ mũno uge atĩ nĩwe na nĩwe. Nĩũgũkua. Aca, wĩtigĩrie atĩ no ahotwo. Ĩni. Ĩni. Korwo na 70 30. Ta rĩu rĩ, na nĩguo ma marĩ athaka ĩ. Nĩ ani kwanja mũirĩtu ũyũ nĩ mũthaka mũno. Mũno, nona ũrĩa mwega na ona ndũngirwo kanja. atĩ, ndũngirwo atĩ no oe mũcinga arathe mũndũ. Ĩ ma, acoke yũra rĩu matiga ciana ciao ikĩrĩa thĩna. Twana twa mĩaka 2. Nĩ ũndũ wa thimũ. No atĩrĩrĩ, mũndũ angĩthiĩ nja rĩ, na ndirauga gũthiĩ nja nĩ kwega rĩ, niĩ I practice zero grazing. So what? Ndũĩ andũ marĩ njĩra njega, marĩ njĩra tofauti cia gũ solve their issues. Ta rĩu kwĩ mũthuri ũngĩkora mũtumia wake nĩ egũthiĩte nja, agwĩtugutania kũu nja no indo na athiĩ kũrĩ ũngĩ. Angĩkora mũthuri wake nĩ athire nja, amũrie nĩkĩ itakũhete, nĩkĩ itekĩte, athondeke, arore, aige ndegũthũkia. Nĩ ta ũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ nyendaga kwenda kĩhiko tarĩ nyũmba. Nona nyũmba Kamau nyũmba yaku ĩrĩa wakĩte kana nyũmba ĩrĩa ũikaraga ĩngĩanjia kura nĩ nyũmba ũtharagia kana ũthingaga harĩa haraura? Ũthingaga harĩa haraura. Ĩni, no rĩu andũ aingĩ nĩ nyũmba matharagia. Ũkoragwo wakĩte nyũmba na ũkamĩrĩkia ĩ kĩhiko na ĩgakoragwo ĩna nginya ciana, nĩ nyũmba complete, no ĩkanjia kura. Kura kũu nĩkuo rĩngĩ angĩkorwo nĩ mũndũ wathiĩ nja ya kĩhiko. Angĩthiĩ nja rĩ, nĩ gũtharia ũngĩtharia nyũmba, nĩ gũtharia ũngĩtharia kĩhiko gĩaku ĩ, kana nĩ gũcaria ũngĩcaria kaũndũ karĩa mũngĩhota gũcoka no tondũ wende kana ndwende gũtirĩ mũndũ mũkarange. Gũtirĩ mũndũ mwega thĩ ĩno. Na ĩkorwo acaria mũndũ mwega, ĩka ta ũrĩa Kuria aratwĩrire, thiĩ igũrũ ikarage igũrũ. Kũu nokuo ũngĩkora Jesu na Ngai. Acio no andũ arĩa perfect. Ũyũ ũngĩ wothe mũndũ wa thĩ no arĩthiĩ ona message ũngĩkĩandĩka na yuma innocent. Kana wandĩkĩrwo nĩ mũndũ innocent. Ona rĩngĩ ona ũtoĩ. Rĩu mũndũ angĩũka akore message ĩyo ndanamenya nĩkĩ mũrarĩtie mbere na nĩkĩ mũgũcoka mwarie thutha. Ta kĩndũ kana ndandĩkĩrwo. Kenyone kae mũndũ anyandĩkĩra. Anjĩre kaũndũ. Na njĩraga andũ atĩrĩ, tondũ njĩraga James aranjĩra tumia. Waririe maĩ. Haya, good morning pastor. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ihiko, nĩ ũhoro mwega. Nĩ wega mũno. The issues of dealing with emotions is very powerful. Era tera Kamau andũ nĩ moĩ atĩ era tetiria maheni no metĩkĩre pastor. Haya, geithia Kamau nĩ mwatũtwara wega. By the way, ũhoro ũyũ nĩ warĩrĩrio. We Kamau ona hena message nyingĩ mũno atĩ reke ngwĩre andũ arĩa makorete andũ ao na mũndũ nĩ aingĩ mũno nĩ gũkira makiraga. Atumia nĩ makoragwo moĩ maũndũ no agakira tondũ nĩ amenya atĩrĩrĩ, angiuga kana akwĩre rĩ nĩ gũthũkia maũndũ marĩa meho. Angĩona mekaga ũguo ĩ, ithe ndathiaga na niĩ ngamenya nĩ athiaga ĩ, etuaga ndĩ mũkĩgu ona niĩ ngwetha mũndũ. Ũcio nĩguo rĩu. Icio nĩcio njĩra o mũndũ nĩ arĩ ĩtagwo coping mechanism. Ũkũpaga atĩa? No ningĩũrio rĩ, mũndũ ũngĩmenya mũndũ waku nĩ araima nja rĩ, mũikarie thĩ ũmũrie atĩrĩrĩ, ithe wa ng'ania na wendo mũingĩ mũno. Tondũ wa mbere rĩu thikũ ici nĩ gwathũkire no ũreherwo mũrimũ nyũmba. No rĩu rĩ, handũ ha kũũra rĩ, ambe wĩyũrie na mũranie atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramenyire nĩ ũrathire nja na nĩ ndirakũũria. No ngũkũũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ itagwĩkĩire? Hũthĩra nyamũ ĩtagwo reverse psychology. No ũngĩkũma mũndũ ũmũkũmania ũmũkũmanĩtie ũmũkũmanĩtie, o ndĩranegenio tondũ ndĩrathire. Rĩrĩa ngĩthi to gũkũma akangũma. No ũngĩũria mũndũ aigue guilty, ũtũme mũndũ aigue guilty, na ti ĩrĩa njũru. Ũmwĩre rĩu rĩ, nĩ ũragĩthire ĩ, arabu ũrenda tũthũkie mũciĩ ta rwa ciana citũ ikũrerwo nũ? Ũngĩthiĩ na kũu ũrehe mũrimũ tũngĩka atĩa? Kaũndũ kau nĩ gacokagia andũ aingĩ mũno mũciĩ. Andũ mangĩaranĩria nĩ macokanagia. Na niĩ ndirĩ mũtaarani by the way. Wĩ mũtaarani, ũkĩrĩ mũthomithie, ũkĩrĩ mũtaare nĩ ataarani. Ndũngiuga atĩ ndũrĩ we, nĩ watũtaara wega, thank you. Tũikĩrie, twacokereria tũkũmuramura The Standard. Na ĩna mbica page 1. Tũkĩonio mbica ĩyo. Ta rekei tuone mbica ĩno ĩ page ya mbere ya ngathĩti ya The Standard nĩgetha mwĩroreri atigwo agĩciria ũhoro wa mbica ĩno. Twĩkĩrĩrwo mbica ĩyo wega. Tondũ mbica ĩno ĩrĩ na kĩũria ngũrĩtie. Provisional ihana atĩa? Kana rĩu twĩna confirmed results? Aca. Tũtingĩanĩrĩra thaa ici. Reke tũrĩcianĩrĩra thaa 3 nĩgetha makorwo meka atĩ maikaikia. Mbica ĩyo mwĩroreri nĩ ya mũtongoria wa ODM Raila Odinga akĩhehererwo kaũndũ nĩ mheshimiwa Peter Kenneth, mũmbunge wa tene wa kũrĩa Gatanga. Kenneth anatosha ama hatoshi? No ageithio nĩ mũndũ, no ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ nĩ Stefano Mũkũrinũ. Geithĩka Stefano. Nĩ wega. Ya mwana wene tumaga mwaki uhore. Mankush acokete na ndereti mwaki mwaki. Problem ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa ihiko nyingĩ nĩ arũme kũhikania matarĩ maragimara. Wĩra wa mũndũrũme nĩ gũthondeka. Koguo warĩkia kũrehe mũtumia nyũmba wagĩrĩirwo nĩ kũmũthondeka acenjie ũrĩa arokire ahana. Menya maingĩ megiĩ gwakĩrĩria mwaki wa wendo. Mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ. Nĩkĩo ũiguaga atĩrĩ, tũkĩhikania nĩ twendanĩte mũno, twagĩa mwana wa mbere wendo ũgĩthira, twagĩa wa kerĩ wendo ũgĩthiĩ fridge, twagĩa wa gatatũ wendo ũgĩthiĩ deep freezer. Ingĩra Viusasa wĩyonere motaro ma Mankush. Thutha Thutha wa ihinda iraya, ceceni ya Inooro FM nĩ tũharĩirie mũgithi mũnene wa gũcemania nawe mwaka ũyũ mwerũ na kwĩyonera maendeleo marĩa makinyanĩirio matũũra-inĩ. Jumaine tarĩki 25, mũgithi ũkahũrwo cabi ũrorete Murang'a County na ũgerere Mũthithi, Kĩgumo, Marĩira.